Murori wa Barothi wa Thayo TV, mundu gwitwo Mbogua ni Steven Mbogua mena mutumia wake turorete thibitari ni hindi turoima kwao mucii Githurai nigetha tuthie thibitari makarora mwena kana kamwe tutiguo riu tugukuona koge guthio thibitari mungitimuro mugutigwo inyuo ri ni mukunengera kana thikaikare nako nigetha ukebe mugithondekwo no tuthi tariu we ndiramenya no nginya tugutiga ni undu wa surgery mam ndiramenya no tuthi twiro tugutige in case mukebe munengeraga kanjiga ikare nako tuthakathake kuu gwitu arafu maundu moke wega nyamu ino niyo itiraga mugongo ino niyo wikiritwo ya gutira mugongo ino niyo itiraga mugongo nigetha at least one hote nginya kurugama okay na thina waku hasa ni mugongo okay all right we tabo tagaruka itirite mugongo guo okay all right todo thina waku ni spinal cord spinal cord ni ina thina okay irahihinywo guo ri at least ikarunga hanini okay baba itu nake ni hip replacement hip joint replacement na iru no ni je maundu mothe ni mekwagirira koguo ni hindi turakura guthie St Peter's kurio thiru na Ngai ni akumuteithia no mugicoka guku mugo muri aho sasa ithiro ni Ngai uri arekire akirima ni uri Ngai arekire koguo ri tukuma update wona twakinya kuria hau hangi koguo mwiroreri wa Barothi akirathimwo handu hothe akire mwire ri arigwa Murori wa Barothi urathimwo biu undu wothe unyitanire na ithu ni muonete Ngai na maitho biu aturi akenu turi andu akenu biu mundu wa Ngai no aririkana maithori ndaririkana ungira Ngai atia ninde no njugire Ngai ni wega muno ni witikitie Ngai ni athekagia mundu nima after kurira after kugweterera Ngai finally ni okaga ni okire muthenya ucio ndimuonete mwiroreri thank you muno no turathira mbere gucokeria ngatho okay tambe tuthie thibitari macio mangene tukoma update baadaye haya ingia murango tuthie twende nice twende mama anakuja twende utaingia hapa nyuma Steven kuja gira na kugira mbere kana gira haha Steven nikuogoka na hau aingia kwa mama chukua ingia hapo panda iri no ehambirie tondu mamu wao ri ndahota kumguoya haya ngunyitire no ni guogoka giti kiu mbere keguo gokerie mbere kidogo no githogire sawa haya thank you asante